Haya, gatho cia mwanya mwirorero wa Muthingi TV na hata kirika njiro ne twacokererie na ikereka ritu ria keri na makiria hari riu tuko tukirora maundu matiganite ari hamwe na urutu wa wira wa thirikari ici tungiuga nicio cietagwo cia matura ririkana ati gatheti citu cia muthenya wa muthe ni cia ikimurika na njira nene uhoro wigie wongania wa mahaki guku bururi-ini ministry tiganite ikionekana gukorwo ihutitio na njira nene gukirikana ati nicio cikoretwo imurikitwo kumanagia nacio gukorwo ati nicionganite kana nicionganitie mahaki guku bururi-ini reke ngorwo ngikuhutiria na njira ya ndagika cigana na makiria gatheti ya The Standard ne tariria ati ruhonge rwa EACC ne rugite ati thirikari itiganite na makiria cia county nicionekanite gukorwo ikiuga ati niguo wamukire utungata wa muingi ni gukorwo kiruta magoti na makiria ona to thirikari cia county endeginyanagia ministry itiganite ministry ya kindu gigwitwo ti interior na iria tongoragio ni Professor Kithure Kindiki nayo ni murikitwo maundu mania kana maundu mana maria mumurikitwo na kuringana Saveria ya tafario yugite ati kindu gita kana kindu kikanite the cost of living kindu gigwitwo unemployment poverty ni namba ithatu wakana ni kindu gigwitwo corruption neturore uhoro wi indo ici na njira ndikaruturani atiriri niguo kwamukira utungata either wa thirikari ona kana wa thirikari ona utungata wa kindu gigwitwo ti wewe ta mwingi waguo ni gukorwo kiamukira utungata kuma kuri county uraruta mahaki niguo ki ene ndereti tutukona muthenya wa muthi ningi tucoke turiki horo-ini wigie kindu gigwitwo uruti wa wira wa kindu gigwitwo ti thirikari cia matura maya mothe no ne mone guithirania kuona ati ona ni ndakuhutiria otoria magiukite no ri muthathauri wakwa wa maundu ma kiuteti ni ukimunangite guku kwa kahinda kaigana na kogu ni gugitwira uria woni wake uri na uria reciria na ningi kumanagia na hau maundu moke magiririo guku karibu sana Mr. Mburu once again guku Muthingi TV kwerwo atia. Thank you muno. Yes. Thank you ni ndo gukihe welcome no. Na ukinyita ugeni guku. Karibu sana. TV tira matura twendete muno. Nakwirire ndio yanyu. No niyo igako gaitu gwiciarira. Indi na niho turiaragi maundu maria maratu. Exactly. Riu konyu withayo. Wita muingi muno. Na tugakirathimwo na wira no muraruta no turati kuri bunge mashinani. Yes. That's very nice. Riu heno horo haha wakiririe na njira nene na niho tugwenda twambiririe tutanaingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi horo wigie kindu gigwitwo ti graft ni kindu tungiuga ni ungumania hindi ria tukutohoro wigie ungumania Mr. Mburu ni kigiukaga meciria-ini maku especially for a third world country like Kenya. Ni ndaigua uhoro wa ungumania. Yes. Andu ingi maigua uhoro wa ungumania he kiria giukaga meciria. He mundu wiguaga ungumania akaririkana uhoro wa golden bar. He mundu wiguaga ungumania akaigua uhoro wa fertilizer. Yes. He mundu wiguaga ungumania akaigua uhoro wa NYS. No ni ungumania kiugo ki ungumania gioka. Yes. Ni kindwaraga thibitari-ini iria tari na ndawa. Oh yes. Kindwaraga gabarabara kau gaitu gatari gathondete. Kindwaraga basic services maundu maria muingi umagwo ni undu ate mundu ni arahuthirie bia o ni undu wa kindu gigwitwo corruption na andu aingi muno ni makuaga ni undu wa kiugo corruption kwa nie ndaigua ungumania nyonaga andu marakua matagwo ni guku kuringana uthuthuria uria urekirwo ni kindu gigwitwo EACC ruhonge rwa EACC ni maraugire ati ni mamakite muno kuona ati ino ni ndiwe kana niki gitumaga tuge ndamathi ino no ithire no ithire tondu ikorwo meciria-ini maitu. Corruption ni ko mitwe-ini itu tungenina atia corruption mundu gwitwo Mr. Mburu tondu wariri undu wonekanaga aiko president ni kurugama ogi ati bururi-ini ati 2 billion each and every day. 2 billion, do you know what 2 billion is? Ni waheaga statistics ati mundu agikurehagira milioni imwe o muthenya aikurehera kahinda ka meriga na miaka 3 netha nine billion tajira rutu ari horo miaka 6 billion igire ciuraga o muthenya in this country, which is true. Na ungigwa president akiugo ni kuga titigo to haratu ari aramenya uri arauga tuingira into the next financial year kwirikanite ati undu ungithi na mbere ni kuga ati na mbere ni kuongerera. True. Na uyu ni ugwati munene muno na kiuria kiugoria ni riri. Yes. Uhoro no tuhote ku reverse uhoro na ni wega ngwiraga ni wega tugathoma na maundu maria mangi kuria kungi kurata ina corruption ngiri ni atia umekire ungithita Rwanda corruption levels yao ni isiethe muno ungirora report iria yarutirwo ni Transparency International etagwo corruption index kana uhoro wa ungumania wa bururi last year twari at 123 out of 180
Foruri wa Kenya 120 na twaheirwo point 38 out of a possible 100 ona gĩgĩkorwo tũkĩrĩ cukuru ĩyo nĩ D-. So we are tũreka ũru mũno hoka nĩ maũndũ ma no ũngĩrora mabũrũri ta Rwanda nĩ atĩa mekire. Correct. It starts from the top. We benchmark from there. Yes. Yanjagia kuma harĩa igũrũ. President agikorwo na ma focused kunina corruption na bodies iria cithondeketwo ni constitution ta EACC borithi na ki no ruga iko borithi nio maratongoria na corruption na nio maguo ni kunyitira kiruga ati nginya andu aria maragiredio iria tugaga ni cia thairira relief food they have to have bribe those andu aria maramahe irio icio niguo mahote kwamukira na mundu ucio agire irio cia thairira ni kuga ati ndari na nikio ndirakwira ati my brother maundu maya maumaga from your mind agikorwo wewe ta mundu mundu no akorwo akigira relief omwetie ihaki then it means wewe na thina wakimerera na njugaga ni kaba kudiru na mundu muhutu ukira mundu mukoro mundu muhutu ni ahonaga. Correct. No mundu mukoro kudaiganagia ona ngiria kigana kidangigania uhoro wa corruption ni undu twaguo ni kwamba kuthie haria thihecia na citu reke kana kanjie gukura kakihita kakionagio corruption ni kindu mwana ucio umuonie ati ni uru na ni gwika bururi waku uru riri oreka corruption mwana agikura ri ni arikuraga akigiaga na kindu gigwitwo morals na values. I think gushi ni undu naguo ni gukorwo basi ukiheanwo nginya mathukuru-ini because it uga ona guku meshine kuri nginya corruption todo aiko nginya mafitha borithi in fact traffic officers ni mane mwane ni ndona kindu take rogero NTSA judiciary Kenya Bureau of Standards KEBS county government offices ni na bainya adimegwitwo Kenya Power County Public Service Board county icugete to maita meri koguo ni kuonania hau hena thina monene au county ine na county iria igitongoretio kana iria kuringana na ngathĩti ino ikiugite ati nicio bribery tongoretie aya marakiuga ni kundu gugwitwo Busia Standard marakiuga ni kundu gugwitwo West Pokot. No tukirio hau mundu gwitwo Mr. Mburu ni turania atiriri uruti wa wira wa thirikari nene na wa county ni itiganite niko muingi ateithikagira na ihenya. Is it the national government or is this the county government? Niriko out of access na ihenya kiuriki utongecokia na kwamba kurora mawira maria o thirikari iheto ungirora mawira maria national government iheto maundu ta ma defense iheto horo maundu wa foreign policy iheto maundu maundu meiguru muno security ungicoka wa county ihetwo maundu ta health mai ikaheo tubara twa mashinani ikaheo mathoko mau nimo maundu maria mahutĩtie muingi hakuhe muno he andu aingi muno ona matoe jeshi to ona trainaga atia kana ona munene wa jeshi no nioe gabara gakwa gatire na rami nioe thibitari yakwa ndire na dawa kwa maundu maria makoma mahetwo county government nimo maundu maria makoma makuhĩrĩirie muingi muno na njira nene he maundu meri wa gweta mai ngima wa mwiri na nimo mamurikitwo security, relief food, water and health services are among the most essential services. Correct. Na nicio ciraugumanio ni kuga atia ni kuga atiriri ati Wanjiku hatikaini to ni twaruo ni gucoka twiyurie turaiga ni kuraugumio ni twaruo kweria ni amaraugumio good ni amararia bia cia muingi na mararia bia cia muingi niki na ndakwira riria tuthuraga andu aya kana aria maheagwo mawira-ini ma thirikari aingi mathiaga makionaga ko iyo ni njira imwe ya guthii unfortunately uguo niguo kuri tondu nitui ati riria tuona Kariuki atuika MC riu ningi next ingi kuona utari na ngari ona nguona Kariuki akigire riria arahota kuoya raini agore gakari kana agore ga plot handu koguo already ithue twita muingi nituragukuhe pressure we utuiye fact na andu mugaga ateke tumuhegete ithe ndrona ko turakuhe pressure na ungeruta wira wega muno Kariuki utwakire mabara uthondeke mathibitari na wage kuya undu ati ukuma ku urio mukhan urio nyumba ya gukombora na nduri na ngari tugwitaga kirimo mundu kirimo no ni mundu utangite irio kama ona reke tumuruta utwire opportunity ugiteithie uraremwo koguo turakuhe pressure utuiye yes ni twaguo gwikira ona ni twaguo ni gwikira
ona he maofisi ma thirikari correct ati wauma hau as long as ni urarutire wira uria uragireire yes ona ungikorwo utari na kindu uge nie mushara wakwa uratumire tu hote gwaka kanyumba gaka kanini kana ni mushara uria ndironaga ndingirahotie na ndingiramwire twaguo ni gukuona wita kionereri kiega nginya he ciana citu na ciana citu cikoro kitori horo igi kindu gigwito urutu wa wira wa thirikari cia county na hani twagweta maundu meri ari hamwe na maya no gima wa mwiri undu tungiuga ni devolved na nikio wi haria county government niturania atiriri mundu gwitwo Mr. Mburu you interact a lot na mundu gwitwo mwananchi ni uhuguraga county itiganite na makiria ni umenyaga murutire wa wira wa county in your position with a clerk wa bunge mashinani 10 to 13 years since devolution yaigirire bururi wa Kenya kuma hindi ria twambiririe devolution ya bururi wa Kenya tuthiete atia kuma 2013 wa mbere tuturatugaga ati devolution yanjirie 2010 tukauga yokire na katiba yes eno igwa ria ndamita katiba njeru ona tha ici ngikurio ari oro wa katiba nduri ni uri gweta njeru handu katiba njeru yes the new constitution no ungirora ri kuma 2010 nginya umuthi uyu ni miaka 14 years correct koguo mundu aciarirwo riria constitution twamekirire tha ici form 1 kana form 2 good tigetie miaka itatu igibandika exactly ucio ti mwana exactly koguo angikorwo mundu wina miaka 14 tutingimwitaga nigaka ni kana kang'ania ri oneno constitution itu tutige ri kumita the new constitution good tondu twamita new constitution nikio tutarame action ni turona nojero ona tutiajeti kumirutithia implementation haga corona thina exactly correct koguo ri miaka 14 ni mingi muno na ungirora constitution ino tweheire toti ona constitution yugite ti mundu watuheire ti thirikari yatuheire it is as the people good who gave ourselves the constitution yes kwa ne katiba ithuĩ tweheire miaka 14 still yes katiba ĩno nĩkĩo tũramĩta njerũ tũtirĩ tũranji kuona benefits ciayo yes twĩta wanjikũ na rĩu haha nĩho twaguo nĩ kwĩyũri na ona ũngĩrora ona mwana wa ciarwo thaa ici kĩndũ gĩtagwo teenage yes na at teenage mwana wothe rĩu nĩ kahinda ga kwanjia kwĩ mwĩrĩ wake nĩ onake nĩ wanji gũcenjia nĩ aranji kũgimara nĩ aranji kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ kĩmeciria kwa ona ithuĩ katiba ĩno rĩu twĩ teenage yayo nĩ twaguo nĩ kwĩyũri nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma benefits iria ciĩ katiba-inĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno rĩ twiragwo katiba ĩno nĩyo among the best thĩ ng'ima no kĩũria nĩ rĩrĩ nĩkĩ tutara benefit nakĩo haya kĩngũria ũndũ ũmwe tutanaingĩra kĩũria-inĩ kĩa nĩkĩ tutara benefit nakĩo he kĩndũ gĩgwĩtwo understanding ya mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ haha no atwĩrire atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo civic education of which nĩ ĩteithagĩrĩria mwananchi wa hĩndĩ ĩrĩa kwathi wa mũkoci wa mwĩra atĩrĩrĩ kuhano no bill ino ihano no na koguo ni njega kana ni njoru you understand yes how is the understanding of muigi na ti muigi wajiko iguru rigi the constitution of the republic of Kenya kiuria kiega muno na ndĩrenda gũgũtwara to the basics yes constitution ũngĩrora ũrĩa bangĩtwo rĩ kuma article 1 nginya article ya mũico rĩ ĩkoragwo ĩthiĩte na order of importance kwa maũndũ marĩa most important nĩmo manjagia correct mau mange ma schedules na ki sina kuria mũico koguo article 1 ya katiba tukanjia hau nĩgetha tũmenye thĩna wĩ article 1 ya katiba yugĩte atĩrĩrĩ atĩ hinya wothe wĩna mũingĩ koguo in fact nĩ ngĩũrio rĩ ũndũ ũcio wagwo nĩ ũkorwo wĩta national anthem rĩu nĩ hĩndĩ wakiuga mũndũ wothe nginya kana karĩa kanini nĩ agwethe kũmenya ĩĩ constitution ĩhete hinya wothe wĩna mũingĩ then kĩũria nĩ rĩrĩ aiko hinya wothe wĩna mũingĩ rĩ then mũingĩ waguo nĩ ku exercise hinya ũcio atĩa ĩtathikĩrĩrio rĩa katiba ĩratu atĩ hinya ũyũ rĩ waheo mũingĩ mũingĩ nĩguo ũngĩ decide kũhe mũndũ ũngĩ hinya ũyũ na nikio metikagĩrio gũthurana correct ũgathura president all the way to the MCA orera atiko ya mbere ĩrauga atĩ hinya wothe wĩna mũingĩ that is the first thing yes naguo mũingĩ ũyũ rĩ nĩ ũhetwo rũtha atĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩna hinya nyinyi wananchi ndio mko na nguvu nikio mwaheo another thing which is now to elect leaders andũ arĩa mekũmũtongoria so far so good no rĩu rĩ haha rĩu nĩ hohoro rĩu haha nĩ hohoro tondũ nginya tũcoke tũkĩhuma nginya tũcoke mbaragi tũmenye thĩna wĩha
ithuĩ tuonaga tu katiba ĩtwĩrĩte tuthure andũ nĩgetha mathi magatu represent na nĩkĩo twathura president kinya MCA tumonaga rĩu icio nĩcio ngai citũ aya nĩ andũ arĩa rĩu twahe hinya no katiba nĩ yugĩte atĩrĩrĩ ũndũ wa kerĩ mwathura acio nĩ mwamahe hinya no mũrĩ ona hinya wa ku exercise power yo directly hatarĩ kuhũthĩra hatarĩ ũhoro wa hatarĩ rĩu na haha nĩho ũhoro ũkagira wa bunge mashinani na ndũrĩ wanjũria twĩtaga bunge mashinani nĩkĩ mwĩtaga bunge mashinani nĩ kũnjũria ũguo tondũ wa rĩrĩ ati kwanĩkauga power ya mwananchi no mumihũthĩre gũthura andũ mathiĩ bunge na meke that is now the election part ĩno ĩngĩ ya kerĩ yugĩte no mũhũthĩre power ĩno directly na directly nĩ toguo twekaga gũtwara petition kwĩ thirikari kũmera ĩkai 1 2 3 ĩyo hatirĩ MCA mwatwara kana kĩmwathi kũmera ithuĩ nĩguo tũmwete wĩra mwĩke ũguo koguo nĩ platform ĩrĩkũ katiba ĩheanĩte kana nĩ mweke ũrĩkũ katiba ĩheanĩte ya mũraia gũkorwo exercise power yake directly na haha niho tugaga then twagwo nĩ gũgĩkorwo na platform itũ ĩrĩa mũingĩ rauga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩta andũ a Kiambu andũ a Murang'a andũ a Gĩthumo ithuĩ tũraiga tũrenda gwathwo na koguo atikuwa nĩ very important na nĩho bunge mashinani ĩkoragwo ĩyũkĩire kwĩ bunge ya national ĩrĩa nĩ senate na national assembly kũrĩa tũtũmaga senator women rep na MP hena ya kerĩ level ya kerĩ ya county assembly nĩ tutumaga MCA rĩu he gatatũ ya bunge mashinani ĩrĩa mũndũ wothe rĩu nĩ member na ĩno nĩyo bunge ĩrĩa strongest tondũ nĩyo ĩra retain sovereign power yothe he mũndũ ũkũria atĩrĩrĩ mawatho makaguthondekerwo bunge mashinani nĩkĩ magathondekerwo national parliament very good nĩ tondũ wa rĩrĩ constitution ndĩheanĩte expressly atĩ mwagwo nĩ kũgethera through bunge mashinani kana whatever no yugĩte atĩrĩrĩ mwĩta andũ no muikare thĩ muge inyuĩ mũkwenda gwathwo atĩ na muge ithuĩ nĩ tũkwenda kuga no koguo platform ĩrĩa tu create rĩu neno ya bunge mashinani in our own small way na wale angĩ nao ma create whatever o mũndũ rĩu agakorwo ena platform harĩa mũingĩ ũcemanagia tondũ nĩ mũingĩ ũrĩcemania MP na parliament na mena cira yao mena nyũmba ya icirĩro wathiĩ kũrĩa kũngĩ county assembly mena yao senate mena yao mwananchi aciragira ha na rĩu hau nĩ ũtũgũka mwĩroreri wakwa tũrania atĩrĩrĩ maũndũ makinya hau tũgũcoka twĩke atĩa tondũ wa rĩrĩ article 1 ya constitution no toguo mũndũ gwĩtwo Mr. Mburu atũtarĩria nĩ atĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ti hinya wa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo gĩkinyanĩra na makĩria ũmenye atĩ hinya wothe wĩna andũ makena wĩna mũndũ gwĩtwo Mũkenya na nĩwe mũingĩ na ndiũ kana nĩ ũyũ ũguo na ũhetwo hinya ũcio hau nĩ wacũngagĩrĩria we ũgokĩra rũcinĩ tene mũciĩ nĩkĩo mainaga tũgokĩra rũcinĩ tene ũgathiĩ ũgathura atongoria arĩa ũkwenda no in case atongoria aya mangĩaga kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa ũrona we nĩ kwagĩrĩire hatirĩ nganja irĩ ho nĩ ũcũngagĩrĩria gũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo ũndũ wa gatatũ na nĩkĩo ũhetwo option ya kĩndũ gĩgwĩtwo bunge mashinani tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa kĩndũ gĩgwĩtwo counties no itanathi na mbere mgeni wako wa kerĩ nĩ akĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ studio karibu sana Mr. Wachira asante sana kwĩrwotea hiyo na ulu ukwambete ga traffic-inĩ na hao wena tũmarima ndũĩ kaunti-inĩ ciaremirwo nĩ wĩra kwĩna tũmarima tũingĩ gũkũ na ha na ndĩrĩona kahuru baru kanini ndĩrokĩra ngari ya mũthuri ũyũ kĩhota gũkinyũkio na ihenya toguo agĩkinyũkia ura marima karibu sana wakora twambĩtie tũkũroraga ũhoro wĩgiĩ ungumania ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ wongererekete na njĩra nene national government na county government na rĩu hatakĩrĩ nganja rĩu hau nĩho twagĩkorwo tũkĩambĩrĩria no ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ no mbere ndaye ndũkĩambia ũgeithie mwĩroreri witũ nĩndageithia mũno na nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ haha mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũcokanĩrie na inyuĩ rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ mũkuona gũkũ studio ici citũ ti ta iria cia tene rĩu cina anake anini nĩo maratũteng'eria gũkũ mahenya na ũguo nĩ kuga atĩ anake aitũ marathiĩ monete mawĩra na ũguo nĩ kuga atĩ opportunities cia mawĩra ciĩkuo no we wakoma gũikara in your comfort zone mawĩra ndũrĩmona opportunities nĩ gũkũ nja nĩ ume ũteng'eranie nacio na mũtũrĩre wagĩre na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie cia bũrũri witũ thank you ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tũtarengire ũhoro wĩgiĩ bunge mashinani abo tũhe mũkwa waku twĩre atĩrĩ kũringana nawe
county government sorry horwa almost 14 years down the line na kuma hindi ria tungiuga negative ya 2010 yegirire guku bururi ni andu makiuga angi kana angi makiuga yambiririe 2013 ni the first governance no implementation ni hindi yambiririe 10 years or 14 years sorry down the line county government koretwe kiruta wira atia mundu gwitwo Wachira 10 years down the line kuma hindi ya devolution yoki county government ciokire number 1 gwa creatirwo to president 47 tumudu very naughty tumudu tangira undu tumudu tangira atia nikio rona governor ni kunyita itinga akamomora nyumba ya deputy governor igatuika tiri igathira county governors ici ciareherwo tumudu tutu tugihana ta to president untouchable tutahutagio bururi witu ugithoka kuma the government sikoretwe wira poorly ukira CDF gukira nginya gaf ino wigwa ya women na ndikoragwo ngisupport ite icio cia tumia wigwa gaikirwo no nyuri njita hatu ciaririria na gwire gitumi niki very useless itire bato nomwe nomwe itire bato nomwe rĩu county government ici igioka ikiruta wira uru muno ate gwe county muthu uyu etagwo Naikuru Nakuru County gugoka governor haika handu gitini akadecide we mwenyewe ni kwenda kuhinga thibitari etagwo Nakuru Memorial War Hospital na akaiga nginya bus ciake kuu gate-ini ti government siretwo government ni undu waritwa ni tukuru 47 ni twa mikora itarata within the law uhoro cio kindu gigwitwo boons substantially ni makane ni uhoro wa kindu gigwitwo tugwa ni ni uhoro wa ma I can substantiate na ni ndirauga I am taking responsibility for my words no I am taking responsibility for my words na ndiraria ha ngimenyaga ndi radio ndi TV station correct no yes ni uri ate governor na kira security accounts ate mena rutha rwa kuingira nginya wodi marute machine ya guika mundu mwere ya ICU he mundu na maikate murwaru ucio kwira kuria gukwira tondu thirikari niritwa county no palliatives system cia mara operate ta mikora they never operate within the law na nikiora igwa gazeti ino nera ugatiriri kwina wici munene muno koretwo githina thini wa county na niho gwenda gukagwiria atiriri kwina county government etagwo Naikuru and the government Naikuru ikoragwo na budget ya 17 billion each financial year no mahuthagira mbeca cigana na development mahuthagira 5 billion na development kuringana na kuringana na igire gathiko kuriha Mmeigire igathie recurrent expenditure maundu matamenyekanaga maundu mangitwaigwa na ukwate matocui na tota gusubstantiate na cia maru mundu gwitwo Wachira wakwira ororo utangithoma nginya cukuru mundu wa Ngai mundu gwitwo Mr. Mburu haha ni clerk kuria county-ini ya Kiambu wa kindu gigwitwo bunge mashinani no akora tukeririo horo yi kindu gigwitwo ate hinya wothe wina muingi according to the constitution of the Republic of Kenya. Number 2 twirana atiriri muingi uyu wina hinya uyu kana uhuthagira hinya uyu ugathie haria ballot-ini either of us ugacagura atongoria aria mekwenda no ri muingi no ri hinya ungi wa gatatu wa kindu gigwitwo hinya wa uyu they can exercise their power directly. Am I correct? They can exercise their power directly. Turani atiriri uhoro uyu wigi kindu gigwitwo these forums cia mashinani cia bunge mashinani taicio na iria muingi akoragwo akimenya. Number 1 do they know kuringana nawe ni moyo ni kuri forums taicio tugiuga cia bunge mashinani ni moyo ni kuri forum icio no undu mwe gukwira forum icio ikoragwo ihana gacoco gakuru kareriria kuria nyama no gatire na magego no anyita na nginya kumunya gatingeka kumunya tondu ahota gugeka ate ugaita forum icio ni guikoragwo ihana kile kindu kimwe tungiona kana kianekwo ni forum icio ndana korwo ndi imwe cio ndi muyuthi riu ngikurire na reke kwire gutire no mwe ungigwiro wanekwo ni forum icio tondu itire hinya itire magego uringana na wajira correct no anyita angiambiriria uyu urona haha angiambiriria kuoya signature cia kuruta mundu witagwo Kimani wa Matangi kuria Kiambu uyu bare ria ngihurwo ku nginya kwa mucie brother cia keingithie senate kuruta wira against bill for example mundu gwitwo Wachira ni mundu ura represent the normal Kenyan mundu owetu guteta mundu owetu lament na tutirauga atiriri thutha wa lament go guothe Wachira ri
we role yaku wita mundu wa muigire ni uriku already ni waiga ati forum iria ciothe ciho cia citizens hatire wira cingikosi cigiteithia kana ki does it mean then I call county governments tiraruta wira twaguo riu nigugikira tuge ati horo ni wagithukire undu uria wiho wacira ni atiriri no nginya turore constitution na turore ati constitution line ya article 1 iria yugite all power belongs to the people iyo ti sentence yandikitwo tu hau na niguo menye ti sentence iria yandikitwo ri wacira ni a challenge ya hau atiriri tungiuga ati ni tugu collect signatures ya for example impeachment ati hatire kundu tungithi correct ndenda gukwira on record governor wa mbere ku impeachwo bururi wa Kenya ri governor wa Ititu correct na governor wa Ititu a impeachwo ni andu a Kiambu andu mathurire na very andu young oda kiriho na andu aria turutithara nao wira yetagwo kwa Kiambu ni kuga atiriri we ni twathurirwo na ndetikania nake governor mahanire kari ngai cia county ni andu mako makeigwa mena power nyingi muno Waititu riria oririo ciuria ni andu a Kiambu augire atiriri ni kindu kiria ndetigirite ni ucuru muhio na 3 face na thitima hatire kindu etigirite no macungiriro thutha wa uhoro ne ati mundu cio ni impeachirwo neno ironania the power area mwananchi akoena no riu thina urio ko wihori we are not organized ungirora thirikari Bwana Kariuki na Wachira national government iko organized kuma president hagoka regional commissioner county commissioner all the way nginya gwicipo na sub chief na athuri yake woka mwena wa county government kuma governor ena sub county wards admin yake ward admins all the way turariro wa kindu gigwitwo structure thirikari ni structure kwa riria muingi naguo tari structure there is no way tungihota gukorwo tuki-engage na riu turi anjagi gu complain uguo Wachira arauga ati hatiri undu ungi kwa no nginya tukorwo twi andu organized twi organized ithuothe tumenye muingi hinya witu wi haha na watho rindi ni twete muthuri wa atiriri muthuri utangihota guciara aciarirwo ni murata wake na kugugu aturage huraga githuri ni ndiraciarire kihi otoguo riu uraigwa arauga gutire oko ate Kiambu kana ndui ya rutire Waititu icio ni ng'ano cia marimu niki kia muruti icio ni ng'ano cia marimu hari pawe ngikoragwo ndito gukira riu icio areta okwa Kiambu kwina kundu kuingi muno kurekwo maundu maganu gukira maria mekitwo Kiambu hindi ya Waititu na okwa Kiambu icio uraigwa yitwo kwa county bunge icio itire na magego ona haha Nairobi citurara haha Jibanji cietagwo bunge la mwananchi gutire undu ciekaga tiga kuruma raisi na gwathamia kanua metagwo hindi ya maandamano makaheo mbeca hindi yo niguo mathia makaruta wira nyamu ici imwe cia cio wira wacio ni kuheo mbeca cia donors nigetha mature manegenaga guku no ngwenda gukwira gutire kindu gitagwo kwa Kiambu kirutire Waititu icio ni ng'ano cia marimu icio ni ng'ano cia marimu Waititu he hinya uria wa murutire gitini na mundu wothe we siasa ine tani siasa ine gatagati tani siasa ine tani gatagati ni tuwi ni amarutire Waititu na mundu gwitwo Sonko kwina magavana mana kinyithio haria senate kurutwo ukahurwo thimu twikuja KICC tukaigwa thimu ni yahurwo maundu mau matigithi na mbere tondu riu ni ndi umwe wa andu aria makoragwo makimenya siasa cia koguo natiriri nake ngwire kaundu kangia gweta county government cingiaga kuruta wira ti andu makire watho ni ura dictate county government ciaremwo ni kuruta wira disbando na hau no ndakwirire hindi wingi county government ici ciothe irabatara either disbando kana watho uyu utwike tightened view undu andu aya ni uri wakorwo traffic ine governor kihituka murugame hituka no wiciria ni Joe Biden kana Pope urahituka no anyita ndonire muthenya ungi mbura iraumire muthenya umwe haha Kiambu Road mbura iraura muthenya umwe haha Kiambu Road mete ndiramitaririe uguo tondu rathiurukire na gatuthingia ndatha mucemanio handu na hau uguo mete etanyihire mete mugwanja ikigwa bara mete kindu ina na itingi cia thitima ta ithatu uguo ni ukumenya twaikarire 12 hours ingikeherio 12 hours mete na county sina power so sina mbeca mena ki barabara icio sina matawa tondu tutiri Kongo bururi uyu witu wina thitima especially riu Kiambu Road na maikarire mathaa 12 mangikeheria miti ina uguo ni gukwira atiriri bururi uyu ungigia na disaster ugie na disaster
magavana maya na andu acio raigua ati anene acio county unge maigua Seychelles magithambira na mai haya ithuĩ tũgĩkua gũkũ kira he mundu gwitwo Mr. Mburu gatiriri uhoro wĩgie structure ya national government is sawa to government structure kuringana na ya county government wira no rutike kana you still stand county government no mwaka disband exactly nikio waigua ndakwira atiriri it is either you disband or you tighten the law na go tighten the law ni guthondeka watho uyu wa devolution ringi either from where I stand yes tariu muthu for example gwireri CDF ni mbeca ciheanagwo thiini wa constituency CDF mbeca icio nginya MP ndagicaina mbeca icio ciume kana cikaume ni gukoragwo na kindu gitagwo constituency part manager ni gukoragwo na kindu gitagwo district accountant na ni gukoragwo na andu aria CDF akure iguru ceki gicaino kana allocations ya mbeca gicaino gicainagwo kuma CDF kure iguru igacaino ni district accountant igacaino ni mundu witagwo fund manager ni ukoragwo secretary wa CDF nikio muthi uyu ugithie Ruiru town ni ugukora project itanyihire gibao ciandikitwo funded by CDF tondu angikorwo kwi uici no wiyirwo project ini angikorwo kwi uici tondu tigukiuga ati CDF nayo ni theru yothe ti theru yothe no wiyirwo project ini no guku county government kwina marima maingi muno nikio raigwa kamundu gatwika uyu ono ngirora ngatheti ici ni gukwira gatwika governor karare kamutheni gakenina miaka iri karabatia manyumba magorofana na guku guo kitengerana na guku cio kimau nwanyita nikio muthi uyu kuigwa ati mundu urari governor Kiambu kwa hida miaka 3 ni aragura mukawa CBD nwanyita tondu county government they are very useless ciagiriirwo either ndiko disbando kana wezo ucio uthondekwo ringi no county government idea yale very brilliant yale njega muno implementation niho hena yale njega muno implementation niho hena the formation of the government kende muthuri tondu ni thiga ko interact nginya na sasa idea ya county government yari njega muno no formation ya watho cio wari muru muno na wari very poor correct no hanyita uguri from where I stand tutingitekira na nikio ngoretwo ningi champion o handu hothe ndathi ndirathi ngiaragia uhoro wa county government ko disbando nigetha twambe tucokie sobriety ya maundu maria magire gukorwo magithii na mbere national government is responsible for everything they do no hanyita mateka nginya responsibility of which counties don't tiga no ko resign goko gwito gutakirizaina gore ni mateka responsibility no counties bashirage kurora uguo ni njui wari ku hindi ya Moi na agitation iria yari kuo hindi yo ni kuga ati president yo ni ageire hinya muno president yo ni atwikire mundu ati utarahe kohoro na ni kihokire element ya kurehe governance kana devolution leo thaisi ri twamire hindi ya Moi riria tuya ati Moi ni akorirwo aki niwe kusema tukiuga turehe leo ninge twarehe county government leo ninge wacira arauga ati twaguo gucoka haria niki ati ndo thirikari ici cia county ni ciraia thina ni riri angikorwo ni ciraia ri twaguo gukorwo tuki address tu niki gikirato thirikari cia county stikai thaici thirikari cia county nicio citumite kundu kuoneke mabarari tari mbere kuma riria thino yombirwo ta North Eastern nikuo kuratuma mathibitari moneke nikuo kuratuma tubara tu ta riu no aigua mundu ni easy comment ona kuga ati taringi ni woka ni wacererwo tondu hauma na pothole fara you know iyo ni mentality ya go complain na gukorwo hindi ciothe ukiona negative twaguo gukorwo tukiyuria atiriri fine county governments ni ciraiwo ni kurathio ni ati atwaguo ni gwika nigetha tu correct uguo na hinya wothe uria tuhetwo ucio no guo turi activate na andu aria makoragwo makirora devolution ta kindu gioka guthukia the status quo ati hindi yo ni hakoragwo na andu me national government me na power muno thaici power yo maruzire kutugu the counties niwe tumaga mende gucokia resources icio to mundu uria wothe ukorwo control bia niwe ukoragwo we control power you control haha ni tutiri hota kuma haha ati until to organize to the community
tuhote gucokia ruwi mukaro to tungiuga ati tunine county ici gugacicokia gako thina munene muno ni kaba tukorwo tugicirutira wira tha ici tucithondeke governor hari ahitia aga impeachwo to ni ndaigua my brother ni ari horo wa ku dissolve county government already on process twinayo at the metha-inĩ Kiambu to mawatho maya tura advocate against ma land rates ma Kiambu option iria tuhete thirikari ya county nĩ igĩrĩ either mweherie watho ũcio kana tu activate article 192 ya gu collect signature iria tũngĩtwarĩra president a dissolve county ĩno nĩkĩ tondu ni thirikari yo nirarega kuigua uria muingi urauga kwoguo angikorwo no to challenge ati mau ni maundu matangikihotekeka ri then it means then on a constitution tutirake believe ne kinutaga wira Kenya tikiagwa gukiamba gukia dissolve the constitution iyo nigetha riu tukiambe tukiathwo ni anake uria kuragituira aya mundu witu Mr Wachira ketwitikanirie atiriri ati thirikari cia matura gwi kuria ciikite wega Ngote kundu ciikite wega tika kumaka maguta uraki mahaka maguta niki na gutiri kindu urite we atiriri mundu gwitwo Wachira tigani riu ni ndire kwa gwikite wega urenda kusuido ramateithia thikiriria kwa ramesha na no itari cia mundu gutiri kundu ramateithia horo iyi kindu gigwe atiga ore ise twangwa ni crack wa diwe marambike buge macina ani akwiri atiriri for the last one financial year akohe project na gikuyu tuciitaga common as mam ciitaga project cia mutwe project ina mutwe na hindi ingi twari hande ndakwirire ati kia gatundu aganira for 5 thibitari ginya macini cia ICU ndiri yes Wanyita no wega wake mwaretikirania atiri gwenda akwire project imwe tu ndugireke tiga kuneka neka to tiga kuneka wega tiga kuneka neka ni tiga kuneka tiga kuneka Koria kiuria utarenda gugicokia athopia warikia koria ni koria ni tutithondeka kiuria project niä nguga harä a njikaraga he thibitari itagwo Karuri level 4 hospital thibitari irakoragwo ihana dispensary nä å ndå wa public participation nä twathire public participation na thibitari ä yo kä aroketwo mirioni 210 thaa ici nä gå thondekwo ĩrathondekwo ĩna x-ray ĩna KMTC ĩna maũndũ mau mothe na kwoguo andũ a Karuri nĩ marĩkorwo makĩ benefit na nyamũ ĩrĩkũ ĩyo nĩ ragĩcoki kĩũri kĩmwe ĩyo nĩ project ĩmwe yes ketuthi na mbere na Mr Wachira tuga haya he harĩa tũgũtigĩire tuthi na mbere riu gwenda kuga atiriri county government iciri ungiuga ati county government disbanded number 1 ndurauga ati andu mathone anaki wanyita tondu kwina thirikari nene na twanona county government watho wa county government niguo county government ingirimo ni kuruta wira no yo ni national government kwa ihinda ria miaka iri iria Sonko athanite eta governor Nairobi county thini wa ndakwire Nairobi county ikoragwo ina budget ya kindu 30 billion each year 30 billion tondu maheagwo ni national government 15 billion now magakoreti igoti ya 15 billion for the last 2 years Sonko athanire eta governor wa Nairobi ndingikwira kindu giekirwo Rangata ndingikwira kindu giekirwo Kibra ndingikwira kindu giekirwo Dagoretti North ndingikwira kindu giekirwo Dagoretti South ndingikwira kindu giekirwo Westlands ekindu ngirora uge nikio giki ugu no ni kuri na project ciekirwo ihinda riu ni World Bank twari ruhoro wa thoko twari uhoro ta thoko ya Karadini ino ihaha Dagoretti Corner na maundu mangi maingi ungigweta uguo makirwo ni World Bank the same time NMS igiuka ikioyo na county ya Nairobi ikioyo na national government ikioyo Nairobi metropolitan NMS kwa ihinda ria miaka 2 na nuthu iyo yokire Dagoretti South yo iki yakire thibitari na kieja mai masukuru ma public mana ikidrill mai neki ma connect na magitweka complete ginyo muthi uyu ni matagwo ni andu igiaka thibitari yothe uru complete ikireka yejo marima na yareka na yako na yekirwo dawa na yareho madagitari uhuruka eka foundation oka amehingora yekirwo madagitari yekirwo dawa na yanjiriria cooperate kwa ihinda ria miaka 2 na nuthu
no wanyita haya uyu aratwira atiriri ati for example governor wa Kiambu ni araka thibitari aheta handu hetagwo atia aka Karoli Peta ni araka thibitari Karoli no ni aremetwo ni gwikira ICU Gatundu level 5 thibitari yes no wanyita uguo ni gukuonia atiriri mundu uyu ni hena kawi undu areka no ni araga mutwe mwega wa kumenya atiriri what are the priorities no wanyita no ni gukuonithia atiriri clearly from a point over a professional at mundu ucio ndaramenya wira uria agirirwo ni gwika atia ni kuruta undu uria ungi ni atiriri we governor ndoge glorify project cia kurwa na njohi project cia kuhe andu tucui project cia kurwa na nugu ati utumage andu makanyite nugu na guku ati wira waku ni kuhe akurumirio mirio na guku Murang'a yes tondu riri mbeca ciothe maraheo ri I want to believe kindu county government ya kundu ta Kiambu ikoragwo na roughly 20 billion 24 billion financial year county government ina constituency Gikuyu Kiambu county ina constituency cigana ina constituency kindu 12 constituency egehe each constituency 1 billion ukorwo tigarite na 12 billion for the current expenditure na maundu riu mau mangi make ma drama icio cia tucui na mirio na nugu na kunyita nugu na kina maundu mau mangi mothe nike ngwire ni oi ungibatara miaka iri tu ukorwo utwite Gikuyu constituency New York City umuthi uyu no gutarire for example Gikuyu constituency no gutarire fara imwe uguo tuthi nawe nguonie fara imwe na ngakwira uhutie ukaigwa ni yama uguo fara itanyiheire inya ciakitwo ni national government for the last 2 or 3 years ciakitwo ni national government fara yes no ndingikuonia ni kindu giekitwo ni county government ya Kiambu uguo nguonie gute kindu ingikuonia reke ndikie ndikwira atiriri ungithie thoko ya Gikuyu uthie stage ya Gikuyu uthie drainage icio ciku kuma kuguothe nginya ku igoti-ini nginya na kuguo thutha ni guconoka ungiconoka urigitwo kana thiini wa ikoragwo ina budget ya 24 billion kana ukorothe no riu tutiri haha tuge discussion ino tiga kuhura governor fulani so niyo ndigithura na Kiambu anyway na ndithura na Ikuru ndithura na county 47 turari uhoro wa county government 47 murutire wao wa wira na kana no wagirire kana twagirire na kana wagirire ku disband kana matiagirire ku disband but ni njugaga magirire ku disband nigetha kugia na sobriety tuyuria atiriri uyu niguo twendaga as a country horera mundu gwitwo Mr. Mboroke mucokerie kiuria kiu he kindu gwitwo horo igi kindu gigwitwo priorities ati governor ni gwikondo kumana na maundu maria areciria ni mo priorities na timaria muingi ureciria mundu gwitwo wacire kiuria kiu ni ugutucokeria na ntukurani atiri no tukwambia na mundu gwitwo Mr. Mboroke haha tugwitwo horo igi priorities niho hindi wingi waturire horo igi kindu gigwitwo public participation na hindi iria yoko Akenya ni maikaraga thi makamwira atiriri priority to ya mbere ni barabarangania priority to ya mbere tu ward fulani ni mai tondu ndungirigithania priorities cia kundu ta Ndeia na kundu ta Ruiru ndungirigithania priorities cia kundu ta Kileleshwa na kundu ta Kawangware that is in Nairobi County kundu ta Murang'a ndungirigithania priorities cia kundu gugwitwo Gaturi ward na kundu gugwitwo Keno priority different. These meetings iria tukoragwo nacio na makiria cia bunge mashinani priorities tugererio horo igi priorities ugiuga atia hau ni hore uhoro uria uraturehe hamwe na muthuri uyu urokira tondu nie nyanjiri na kuga atiriri tutige gutinda tukilament tutige gutinda o tukiuga maundu maria matarekwo na ni maingi muno county governments itareka no kiuria ni riri ithui turiyuria rori tuniriku ni ha ithui turafail as a people na irokira hau mundu gwitwo Wachira arauga uhoro wa priorities ni ithui twagwo ni guthie public participation tuge atiriri ithui priority itu titucui priority itu ni thibitari until such a time twathie public participation na hihi to korwo ithui
level itwaria metagwo middle class no akorwo ithuĩ tũtiĩtĩkagĩra gũthiĩ public participation tũraciona karĩ waste of time tũraciona nĩ kwaga nĩ kũhũthĩra mahinda maitũ ũru na tũraciona ti hatirĩ na bata gũthiĩ no rĩrĩa twarekereria andũ arĩa matarĩ informed atĩ nĩo marathiĩ public participation decision iria marĩ make hau nĩ irakũ affect nawe wacira we waga gũthiĩ nĩ irakũ affect Kariuki we ugire ndũkwamba gũtĩra wĩra waku wambe ũthiĩ kĩrĩa koguo priorities nĩ ndĩra agree mũno atĩ nĩ twagwo nĩ gũkorwo ithuĩ twĩtaraia rĩ what are our priorities twathi public participation rĩ number 1 tũkuga atĩa number 2 and most important tũrĩhota atĩa gũ follow up angĩkorwo twaiga tũtirenda tũcui tũrenda bara rĩ tũrĩhota atĩa gũbuata atĩ nĩ bara yathondekwo na ti tũcui twaheanwo twina office ya auditor general niyo itwikagira mathabu na gutwira mbia cirahuthirirwo atia twina office ya controller of budget ituheaga report every quarter ya kuga mbia iria ciraheanirwo ri cirekire 1 2 3 ni maita maigana turoraga report icio nĩ maita maigana tu organizaga andu tugaikara giikaro-inĩ ta kia bunge mashinani tuka educate andu one mambe mamenye report ici ciekuo wa keri mamenye report ici ri mangihota atia gucihũthĩra nigetha kũria ciũria the moment governors na ma MCAs tondu riu matwikire kindu kimwe ri the moment maga kũrio kiũria ni Wanjiku ri then maundu maya nikio mathia maga spiral out haya atiriri bo Wanjiku no nginya riko na forum yake ya kũria ciũria na forum iyo irikorwo bunge mashinani cigano-ini iria ingĩ ciĩ community. Who is supposed to check on the governor? The governor ni MCA waguo kumurora. Ni MCA waguo ni kumurora. No kiuria ni riri to ni njui haria gukite. Angikorwo andu aya mathuritwo na kiama kimwe ri. Urona MCA akiuria MCA wa UDA akiuria governor wa UDA kiuria. Urona MCA wa ODM akiuria governor wa ODM kiuria. Au niho thina urokira. Ugakora governor na MCA me muhuko. Kwa the last line of defense ni citizens. Good. All the power belongs to the citizens. My MCA ma mekirago ngari ya gukua miri. Magatwarwo na guku mahithĩtwo magathi maraikario wiki imwe kuma heagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ makaririkana kũria kĩũria mũndũ mũhũnu nĩ akĩũragia kĩũria wa maigua nĩ mathire MCA ta njĩra MCA akwĩrĩte atĩ nja wa bũrũri atĩ nĩ athire Australia atĩ benchmarking MCA project ĩrĩa ciĩkaga MCA athĩka benchmarking ya andũ MCA rĩ ũhoro wa kwan krogo drainage kwa issue ni ahura thimu drainage ni asian krogo cukuru negeire na itangi cukuru ni ciekerirwo thitima to bara mitaro de blockete si waraini ni cian block athi benchmarking gwikate arwa mathi benchmarking gwikate andu aya magire onoko ni mawatho marathondeka county government andu aya mundu uyu athiete benchmarking kundu kunene muno agirirwo guthie haha Mobatha kana athie haha Githumo akone mitaro ria ni korogagwo kuugu wanyita okorwo ni watho mabatari guthondeka bunge magirire thini wa county ni kwagirire gukorwo kwina policy makers to ria thirikari nene gukoragwo na policy makers yacio niyo mabataire kuma advise iguru ria mawatho maria mangienda kuhitukia no ria marathie January ino ri mundu gwitwo Ledama Olekina ni senator wa Narok andikete atiriri akiuga atiriri ati county ya Narok ya spendete 51% ya total budget ya county allocation na development akiuga Nairobi county ya spendete 1.6% na of the total allocation na development. Good. Siaya 13%. Makueni 8.2%. Migori 12%. Murang'a 10%. Yes. Kiambu 8.5%. Akiuria tiriri no Naroko iraruta wira wa ku develop ikaudira mbeca nyingi allocation ya develop counties. Good. Mutumia waku ri mungikara nake mucii mukoragwo mwina constant disagreements kana fights ri yes zirathie na mbere ri kwi maundu meri inyuĩ eri decide ati muri andu agima na ni kihiko giki ni kianyu na mugwikarania na thayu good kana
mo decide gugikinyia muico wanyita mundu athie njira ciake o mundu athie njira ciake no niki kiraithi ni gugikinyia muico o mundu akabe gwiciria tondu na igoti niguo rikaga mwatwara na igoti-ini ria ba kumuhe miaka iri mukabe mugecirie miaka iri yathira uke wi na ihu kamenya ni mwakiguithanirie niki ndauga atiriri it will cost us but ni kama ito cost us besa iria go to cost ko disband county ukira twendere cruise tari county government iheagwo each financial year na national government tutegutara besa iria marogotaga maheagwo 46 billion ni national government tutegutara besa iria marogotaga o enyewe besa icio ma national government 36 point something shumete na no maranegena let me tell you something kwi 46 billion icio maheagwo kuma national government na no gwire o mahaha auditor general report yake ni gugeragia gwetha haha indo kunyona na thimu auditor general report ararutire I am telling you out of that 46 billion no ukore gutire kindu kihuthikaga na project cia maana thini wa kindu gitagwo county icio na reke gwire ni ha public participation ni yekirwo Kiambu andu a Kiambu makiuga ni marenda tucui atire hado show me the record, prove me wrong nigetha uyu akinjira ati ni kurament dararament akini prove wrong wanyita gutiri hado public participation ni yekirwo Kiambu andu aikaria Kiambu makiuga marenda tucui gutiri public participation ni yekirwo Murang'a andu a Murang'a makira Mwangi wa Iria ati mbeca cia wakahuthere na kunyita ngima na kunyita nugu na kuhe andu mirio tondu miaka iyo yothe maturite mena mirio na ngwaci na andu maitire ciagari ti Mwangi wa Iria maheaga no anyita gutiri mundu waikarire thi gutiri kundu waikarirwo thi aikaria na ikuru makira governor wao ahinge na kuru wa Memorial Hospital no anyita public participation is ukoraga sigikwo for formality purposes msieko maratathi mau mathia magateo dustbin andu aya nikio wiguire ngikwira ni andu very arrogant ni andu very lewd ni andu uncontrollable ni andu matangirwo haya kituri mundu gwitwa Shira agikorwo andu aya matingirwo ndugukora wega agikorwo ni uri karakarara ni uri rengarengaga muthuri ndoye kuoneka nigetha kuongira thimu nduri mwanake munini aya rekia no gutina bado ndo point yako ne akiura riu ni mundu gukorwo ni ngorire na point yako andu makiara Wala mwana ngezi gurira na thuri ale athuri magwira tiriri o zero ta labia no menye ithui twitagwo akuwe riu wewe wari kiroko bae maundu takiuga wewe ora ukianda go gwereke nyambe ngiruke muthuri ni arungagwo no ndagikararagio muno shareable revenue ni around 385 billion 46 billion ya account probably that's an oversight nigetha tumihe perspective ya the bia iria cirora county ini is a lot of money BIC iria cithia account ini ni bia nyingi muno na angikorwo cihuthike uria kwagiriire ne bia cingikorwo cikiwork miracles and I agree na Wachira haria tura disagree tu ni ko disband counties no the fact that at bia county na magavana ni maraga guthikiriria muingi hau niho thina uri na no nginya riu tu fix thina ucio haya tugifixa kathi ya magavana haya kenya juke kaundu hau fine ni wega muno tondu ni aretikirania nani ugo ndarauga kwina wici mbeca nyingi muno ni irora kwina wici reckless wici wa mbeca nyingi muno rora thini wa counties ni aretikirania nani no agacoka akauga atiri counties kadisabando kungigia na severe disagreements kana fights thini wa nyumba yaku kindu kiria wira kingiuka the solution ya na ihenya tikuthi kwa councilor mukabe mukaririo no mwambe mutigane ta miaka yore 35 nigetha mundu athie cirie o mundu athie hurukie meciria o mundu athie cokaniririe ni ureke ngwire kihonie kiu uyu arenda kurehe ni kihonie kiu arenda gutwira tuturite nakio ni undu wao tondu aya korwo maagitaga county government disband na ni uguo wira ucio ndutaga ni tungithiete mileage nene muno no riu no wona aya marithia kwaria horo wa county riu uguo ujikacira kau agerete marithia kwaria makandungo 2,000 o mundu akandungo 2,000 riu mahuna ni makana rucio na right of reply to direnda gukorwo ndi emotional na maundu ta mau riu ugu ugitwira ati tugithia ati gugicaria kiria ri no kiuria ni riri angikorwo kwina corruption counties correct
national government ona nikuo inene nikuo inene to bia iria nyingi ona citigagwo national government ni turi twakigia conversation ya kuga tuki disband national government mundu witwa Wachira ati tuki disband national government tugeikari uguo tutari thirikari. It is the same way thirikari to ni turamenya ni tuga fight corruption no isi cia county cia guo ni kugitirwo ta iria riri cia guo ni kumenyererwo muno to miaka aria yothe Kenyans mafaitire nigetha magie devolution leo ninge kuga ati to disband ni kuga ninge tucoke mwena wa Moi haria andu ta Wachira marigithia ku national government ati magakoragwo riu contracts yothe zikire national government mundu aneyo riu ni uguo kitura ni atiriri mundu no reke gwire county national government ni tekaga responsibility county ititekaga twanona national government andu matwaritwo magoti-ini twanona national government andu matigithitio wira ni turonire national government EACC twarite governor wa Samburu igoti-ini na koratuika indo ciake ni iko auctiono ni EACC but counties do not take responsibility. Senator, is there corruption in the national government? Kiuria kiu ni kio ndenda Wachira. County government, national government kwina corruption. Kulingana na Wachira rauga atiriri. County government ku corruption ingiheire ukira national government. Kwina corruption. No corruption ya national government. Niranyihio by the fact ya ukoroti national government niraruta wira. Good. No anyita. Yes. Na national government responsibility ere ikoragwo inacio cia ko implement beca directly nini muno. No anyita nini muno. Very thin. Beca ni kuheana maheanaga. Ukaigwa ni matuma beca youth fund ni parastato independent parastato ni matuma beca IBC ni matuma beca counties ni matuma beca kuria kungi beca cia iria mahuthagira direct nini muno iria marutaga wira nacio nini muno no county government national government otogo ndakwira they take responsibility no point umaniete kuothe kwina corruption kuothe kwina corruption na gutiri corruption njega na gutiri nini no national government corruption ya national government no tuhote go survive no ndrenda gwitikania tondu hena survey turekire at national level ya perception ya citizens through the Kenya devolution CSOs working. Ithuĩ twita civil society turendie kumenya ati miaka 10 after devolution ri Wanjiku arauga ati uhoro wa devolution na mundu uyu ugwitwo Wachira no nyende ndimwe report yo to ni report ikumukenia muno. It is saying what he's saying. Ati andu ni marona devolution ni imahatiriirie muno matirateithika na services ginya matiwe roles cia MCA na governor including andu at our level tondu tale mundu gwitwo Wachira ha ni ati MCA wira wake ni kuhingura mitaro ati guthie gutheria drainage naki apart from it Osio ti wira wa MCA ona hani wira wa MCA ni mawira ma MCA ni matatu tu guthondeka mawatho ku represent andu na ku oversight county government dio yoro abeotige dio yoro wa ku unlock mitaro ogiukira hahau ucio ni wira wa governor na ward admin wake na sub county admin na nikio turaria ginya report ino ni iraiga the need for civic education nigetha ginya riria turoka kwaria haha ri tugakorwo tukira andu aitu uria kuri. The other thing ni ati my MCA in their legislative role ni umagwo ni go correct messages iria turona ni ndirakoretwo ndakwira uhoro wa watho ucio twina guo Kiambu wa migunda 2016 ucio ti uhoro wa gutwarirwo governor tondu governor wira wake ni ko implement nigetha land rates cio ne oebeca no nikio tukuoya petition twi andu 3,000 tugatwara county assembly ya Kiambu tukamera atiri tathikiririe ya ma MCA through watho uria twina guo under article 1 turauga atiriri watho uyu wa migunda muweherie na twamuhe mieri iri mieri ino iri yaga guthira yathira mutekete uguo ri tukuoya tu signature under article 192 tutwarire president tumwire inyuĩ ni muremire muno ni mugite hia mweherio tuthure angi. How possible is that? It is very possible because it is in the law. Correct. Ithuĩ tukorwo tugibuata maundu maria me watho-ini in the constitution uguo ithuĩ ni iguo tureka to lament to no tukiuge land rates yekuo ni to wa matangi ni araheana waiver akauga ati ni mwayo waiver does it mean ninge rucio okira na mudi njoru arakaritio ni mundu ninge auge ni eheri waiver icio ri does it then mean andu a Kiambu andu million 2 megukorwo the mass ya mundu umwe hau niho watho riu na wira wa MCA urokira
we should not start implementing even as at now ado the India counties me at the mercy cia magavana nikyo kuna mundu ta gavana wa gwito kuria kundu gwitwo Nyandarua ni arokira ka decide gwaka swimming pool gavana wa Nairobi daraka swimming pool kuria ingitarwo eta priority Nairobi tondu ni capital city macukuru ini kuria ingitarwo ati ni priority makiro swimming pool ati gavana wa Nyandarua handu heciria uria andu acio waru ciao cingituika cia kumateithia kaneciri uria angihota kurehe kiganda kia waru andu aya mararuga chips Nairobi marehagirwo waru theru na ndinangie na theru wega wao no guciruga tu tondu kuria twina space nginya ya ku dump kila kindu na na giko kiu giothe kiumaga after processing ya waru na kinaki ati araikara thi ageciria gwakira andu a Nyandarua swimming pool na nikyo ndirakwira na wewe ujiraga ni jaragia uru no ndiaragia uru urabona marake oto mundu komo na thia ngirora mundu ucio kuona ni mundu taina mutwe mwega tondu riu ri ona tikumuma na riri katagati ka na riu mahithia maria mokire ni atiriri ati governor ni authorizaga payments na na kigana matahitwo umuthi uyu ni gukorwo ati ni marutire wira thiini wa counties no ni maregire kuriho na ni andu igana umuthi uyu matahitwo ni mathengi ati tondu governors no muhaka approve approve kwanza kwa approve kwa pesa ni kukurehete thina munene muno andu aya metagwo accountants a thirikari kwanza counties ciagiriire kuheo accountant a national government ati matira take orders kuma kwi governor kama kura account ya assembly makora meritwo governors office yake ni aheo milioni 2 each financial year ogwo hatire handu na accountant wa national accountant wa county arabatara guthi kuhoya mundu rutha kana gwika atia nigetha kugie na sobriety no governors merirwo ati ni mari approve gati no kuriho na no te kuriho watho ucio ni muru muno ha gwatwikire ati mundu gwitwo county secretary county secretary at county secretary county service board at the mercy of the governor mau ni mahitia manene muno nikyo ndauga ati tondu wa boy wothe ni muru na gutiri handu let me tell you something there is nothing to be proud of thini wa counties kuma hide ciare aya kegori tire mundu gwitwo Mr. Wachira hinde ya tuga ni tukunina county cire andu aria mandikitwo mawira ni county tondu kwirikanaga the highest revenue ithiaga kuriha mishara ya andu aya gugucoka guthia ati reke gwire number 1 aruti ya wira thirikari gutire handu moragira as long as wandikitwo ni thirikari no wira no kwenderea kurutwo county nicio cia disbando no yo tene ona gutiani na county na kwari ona aruti ya wira metagwo county council kanjo tene na gwakire na aruti ya wira gutire kundu mangi disbando no wira uguthondekwo wega uria mekwenderea na mbere kuruta wira hatari na nyamu ici iretwo county government tondu county government ici urigwa igitwo ngwirire no ritwo no nditu group twa waga no koretwo ugithie na mbere wa wici wa mbeca cia muingi tareke ngwire undu umwe ngiriki niwe at human capital thini wa every county every county is yorona kuringana na report ya auditor general they are not genuine they are not genuine urakora county government ina aruti ya wira 10,000 no andu aria marihagwo andu aria marutaga wira ni 10,000 no andu aria marihagwo ni 15,000 sibarati aingira governor kuria githiri ghost workers ghost workers etire matereva all the account government akimatwara kiharo o mundu nyite ngari yake akimera o mundu aigire ngari yake o mundu akorire ena matereva extra marihagwo matereva 1,000 atamenyaga marihagwo no marihagwo atia account ciao nia tuturite twistite mbeca cia muingi na maundu matari bata haya ni kurikia turarikia na ni mwaka tukare tukiuranagia tiriri thegia ya maundu maya mothe ri mwihoko na makiria ndagika ya muthia ugukorwo uri uriku na ningi tungiuga uhoro wigie ku disband wa county government number 1 how legible is that kuringana Mr. Wachira ni egutwira na mundu gwitwo Mr. Mboro twiri atiriri kuringana nawe which is the last solution for the county government? Thank you. Negoda to abetorore county government in the larger context. Correct. Na jirane ne. Like I thought we confine county governments to governor kana MCA. Uhoro wa county government is not about counties. Todo ogirora oria structure ya thirikari ithondeketwo kwe national government na county government no riu tukilamento ko tukirora tu county in isolation no hena maundu maingi muno ma affectaga county matari related na county government. For example, number 1 transfer of funds. Bia iria
ciumaga thirikari nene sigoka gwi counties bia icio riria ciacererwo kuma national government guka ni ciri affect service delivery kwa he hindi governor arienda gukora projects yake na maundu maria guothe ni gwika no bia citie ciraririzwo and sometimes thirikari nene ikago guo to ni renda ku demonstrate counties tiraruta wira na nikio riu tukugia na arguments ta ciareke tuki disband nigetha hinya wothe na resources zoke national government kwa ni twaguo guko twi very careful niki giki kiroraga devolution niki giki kiratuma citizens maigwe me makirakario number 1 national government and number 2 governors na MCA matige heri equation ini tondu na bia icio cioka ni turafeel maundu matirathi na mbere kwa tuta address issue ya national maundu maria national tauga ici thirikari madagitari ni magomete na at county level nduri uraigwa mundu urario horo ucio no umanaki hoto ni atiriri mami witu tha ici angirwara utuku ndimutware thibitari iria yenguhiriirie ya thirikari iria ya under county government age gukora ndagitari ku mami witu no aruzu muoyo ni undu horo ucio kwa twaguo ni gukorwo tukiona riu maundu maya in that perspective ni ati aturi ukatunyitane hamwe nigetha tuka address maundu mau ma national Kiambu, Mombasa, Githumo na kuria kungi nikio njugire horo wa kwi organize civil society is the way to go na civil society ni NGOs ni faith based organization ni CBO and more importantly ni ithwe twita wajiko tondu bururi uyu njugaga ni twauheire politicians muno nikio politicians nio mari thondeka mawatho moru nio mari yambia nio mari ka maundu maria mothe na riria the moment turi makirira the moment turi rwati turanegena nigetha tuheo ciringi igire kana ciringi 10 the moment we fall into that trap niguo turikira na andu hatiri undu matageka hena mwihoko muno bururi-ini uyu na muno mwena wa county government thirikari cia county is the way to go na ici nicio cireteithia bururi uyu gukura sawa mundu gwitu Mr. Wachira tukirikiriria ni gwenda kwira andu aitu mendere gwitikia ati kwina mwihoko wa maundu kwagira thiini wa bururi uyu witu and especially activities na maundu mothe marekwo ni national government tugie na mwihoko ati bururi uyu witu muthenya umwe no ukagira ni ugatwagirira ithuothe undu ri ngihoya andu aitu ni ati mendere kuungana na kunyitana mukono nigetha tugerie gutwara agitation ino ya ku disband county government na mbere tuonekana mwisho county government ici ni igathira tondu twarehirwo tumundu tutwikite nginya threat miturire-ini itu tutwikite ati ni mundu athie kwari iguru riako tariu nyonaga andu guku social media maruma nginya president na gutiri undu president agika tondu ni ara take responsibility tondu ni ara behave tondu ni aramenya ni president ndona uko county thiko ici mundu angiruta agiruma ka governor ni oragwo ni akororagitwo mundu angihirwo ihu ni governor ni oragwo to governor tutu tukoretwo tuhana tari tukai tutangiurio kana tutangiorotwo na ni undu wa gutwika threat kindu giothe kingitwika threat muturire-ini wa mwana inchi wa kawaida kiagirirwo ni kinino na kiagirirwo githire tunyitanire moko tuteithanie nigetha uhoro uyu wothe muthenya umwe gathira na tutinine uici uyu wothe undu uria ungi ni atiriri ngirikia kwina apology irakirwo ati irathie na mbere na ngwiciragia ni gutuhe nabathi twari horo wa apology no sawa gugitwarithio gwa tutwarithia no wega no sawa na ti njuru no ni ingiuga apology iheanagwo from mundu mwenyewe tu mundu uri ungi mwenyewe riu ndirona hehera no ni gitwita twari undu uri ungi ni ati ngirikia undu uri ungi ni ati riri ngirikia gwenda kuga uu ni ndita chairman wa andu aria matari uge thiini wa Mount Kenya ati angikorwo bururi uyu witu wa andu a Mount Kenya tutiko decide wikara metha imwe nigetha twitie kiria tungitia twita andu a Mount Kenya twita andu amwe tukurira haha gatagati-ini na tukaririkana miaka ithirite ati ni twahiteire hinya witu na nogo mutitu tutigite thwariga o haha nyunjuri tunyitane twitie indo citu twi hamwe nigetha maundu ma siasa tukamahurana na kumbu aya ni mugithio ni mundu gwitu Anjoroge mundu gwitu Rosie Spark mundu gwitu Njoroge mundu gwitu Eric Mutura Bogua
mundu gwitwo Samuel Duati gatagati ka andu aingi na aria tukiuma nao muthenya wa mothe tukiuge atia mwiroreri wakwa ni hau niho gukongekera gaturumo ndereti itu ya muthenya wa mothe ni kwaria toragia kuringana na Mr. Mburu tugitiriha ni atariria wega atiriri njira iria twagirwo ni gukorwo tukiena makiria twita bururi and the future lies with the county government. Now government igithondekero kindi gwitwo a very good structure otoria national government kona structure, then there is a clear way kana hena njira kana hena light at the end of the tunnel. Koguo ni kuga atia ni hari na mwihoko no kuringana mundu gwitwo Mr. Wachira arauga ati county government ni iremetwo ni gukinyaniria mawira mao na koguo the best thing ni dissolve tucoke haria he national government tukiuge atia no kwaria tworagia tishira tutuaga macio mothe ni mamwe ma maundu maria twikuhariria rucini rwa muthenya mothe ngatho cia mwanya mundu gwitwo Wachira. Asante sana. Thank you very much for making time Mr. Mburu. Asante sana. Thank you muno na ndakira ni gucira na inyu rucini ruru ni kwaria tworagia tishira tutuaga ni ndiracokiria na ikereka ria gatatu ngai wa muoyo kimurathime na makirio na kuria mugwithi umuthi ngai ndakirathime wira wa moko manyu ndaike wa umuhaha urathie Ndirathie ko launch report yo kuria Maharia Mombasa Road. Correct. Uhoro wa citizen perspective ikitwo ni Kenya Devolution CSOs working group tukirutithania wira na andu metagwo Act Change Transform. Asante haha ni ndakwire nyendagia container haha Mombasa Road na no cio ndathie kwendia ungikienda imwe no ngurehe gwaku wambe undihe nigetha na ni ngione gya kuria. Thank you muno ni turacokereria tombe tuikiria asanteni sana ni turacokereria asanteni wangwana. Thank you very much.